kore mwena wa Rwai asante roiga gaithia pastors ithino turamuthikiriria gikonyo wa thoko ya Kayole roiga tuned na okoiga pastors gayaro marathi maniodo wa wira mwega mararuta wa kuroga mishie engineer Tash na wene gutugeithaniria kore mwena wa Naivasha roiga salimia pastors hapo na we engineer Tash tugeithirie timu itu ya Naivasha ndomegwitwa David Tenda Mode wa Ebeneza andwa ciothe Waidia shirwa Naivas. No gaidia mwashimo wa korea weta gwatia. Sawa. Woko kwa imethongoli meno gacoka gutuika gucenjio ritwa thutha andu gukua weta gwatia. Kwa gana accident nyingi. Anyway, tuguka hau. Kou. Na andu angi ingi aria mathi na bena gutwandikira SMS tugacokia ngatho ririkane loto ithaa riri kihanda. Nemego ikorome na maodo male megweka na maya ne maodo ma draw ya ginyagia shiringi milioni 1.4 draw eno ya loto ne mutaratara ino ya mena goreto saba na loto ne kuga saba atetodo ne mweri wa mugwanja na hena guarantee ado mugwanja ne mego iko magituka milioni ya mweri oyo no muno makiria aya nao ne andu aria mundu ekwivaga na shiringi 70 ashikire thini wa M-Pesa paybill number 777 na account name wekire Ciugo kameme reke tucokererie na ciuria twina cio pastors karibuni tena asante na tukobereria na kiuria giki no hinde gioka dona ni giafatana ni kihiu eke tuteirie mundu uyu aroiga ati pastors jeke atia I'm 35 dire girlfriend na diendaga na dimisaga iretu no nie no nyende Nedete indo cia kurehe hormone ya kwenda iritu ta njugukaranga testosterone no bado ndiramenda no mundeithiririe munjire niki ndeithia gucokia hormone ya kwenda iritu ni kuri hormone ya kwenda iritu ni gukona testosterone balance no rimwe kwenda iritu kana kwa kumenda ri bona gatonya no experience rimwe na to story turia mundu anaigua no kwiko muru wake vio ndurenda ri na ndetitwo atuike metago Yunani ndetitwo gutuika mu Yunani ri na no ndimwire hihi he muiritu agatungana nake ndakenda iritu akenda muiritu na ithuĩ aritũ no ende muiritu tigana na iritu gucira mini interest he mwe tu agatungana bwana gato hari umwe wake no batati iritu batane muiritu umwe tu no cio no ndakuhoera ati ucio mwe tu hormone cio theigoka citanite koguo to njugo kana ki menya ati igangaia gutumire muiritu na muiritu ucio ria ugakorwo ruvaru rwaku rio kamuona igwe ni rwaiganira ni ruo ruka ona gatondike uturo kayo hiki hormone igira ne ciothe hega ni na maro matu stress agatu yes at 35 ni jeru agi uko gikiro no hikanetie na to generation ire andu makona to girlfriend kuma me 20s no to ngirora uma tiguo that's not the ideal thing ko mundu no hota gwetera kona mundu ria ngoro yakuika igathie nake ri uvaru na hine guo ngai agenda gukuheria thina wa heartbreak maguo maingi matungaga nake kou makiuga ati no muhaka ukis 1000 frogs to muhaka ngai no akurehere the right woman no riri no kuira ndireyoria akondo kuguga gwitagwo Hell's Gate Hell's Gate riri no kuira ndireyoria is it normal ugere through teenage during a feeling ya muiritu ona uria mundu tugicogothanaga tondu he kinyaga ukambia gukugia na ka interest ona konduramenya ni ka wana ni wana uguo ona gecia he kairitu wendete retagwo puppy love wendo cio orimu wandike turua tutuike rejected is it normal ati no miss maundu macio mothe na witha te fine nduri Olio hau bado nduri weka todo twa miaka to na no me kuhura no mari andu mabiga to mari miaka 13 14 jugia tirere of course tinomo kio mundu nona kio kia ngai ri tanathoma haringi Matthew chapter 19 verse 12 he andu maciaragwo uguo na in fact wahota gukora mundu ni pressure aragererio akorwo ukahikania ri na nima ni araigua thini wake ri ndari na wendi wa muiritu ugithoma Matthew 19:12 ati ni undu ni kuri itumi cia mithema mingi iria igiragia andu mahikanie
amwe ni undu maciarirwo mahana ta andu ahakure. That means that hormone iyo ndiriho. Angi matuirwo uguo ni andu. Na angi ni gutua kiugo gikakiugate angi ni gutua matuire cira ta uria mabatha magika makaiga atiriri nie ngutungata Ngai. No he andu maciarirwo uguo. Na nikio Jesu aigaga atiriri acio maciaritwo uguo ri tiganai nao. Nawe angĩkorwo nĩma ũraigua ndũrĩ na feelings icio rĩ tia kũgeria gũciũkĩria. Tondũ wahota kũgũkĩria kĩũndũ gĩthũke tondũ Ngai ndabangĩte ũkorwo wĩ ũguo. Niĩ ngiuga ũtongo werwo atĩrĩrĩ eterera. Angĩkorwo Ngai nĩabangĩte mũthenya ũmwe nĩũkahikania rĩ ũkareherwo he mwanake ũmwe watuĩrire ndarĩ na feelings icio. No acoka kahinda rĩ akinyire handũ akiuga agĩũka akĩrehe mũirĩtu akiuga nĩndonire mũirĩtu wa kũhikia. Tukĩmũria gwathire atĩ akiuga ni feeling nĩciokire. Na akoe mũthuri mwega mũno. Na cioka cigũkĩra o ũyũ ũmwe. Ti atĩ rĩu ningĩ cimbũthũka. Nĩ beba Ngai. Rĩu acio nĩ cimbũthũke. Cimbũthũke magĩtwo. Wĩna mĩaka 35 igana ta mũtũngi waku nũro wa gas. Ũru nĩ rĩrĩ ingĩũkĩrio nĩ ngoma. Nona ũngĩanjĩrĩria kũhũthĩra tugĩte rĩu ta ũrĩa andũ mathiaga makahũthĩra tũtawa tũtege twa gũkĩria. Nona rĩu wahota gũkĩrio nĩ ngoma. No Ngai angĩciũkĩria rĩ ta rĩu mwanake ũcio endete mũirĩtu ũcio piũ. Okay. By the way na kĩo kĩa Ngai kiuga atĩ ndũgokĩrie wendo ihinda rĩa guo rĩtarĩ ikinyu. Songs of Solomon, don't awaken love before its time. Koguo andũ no mathiĩ o ta kiugo rĩ mũndũ angĩra Ngai njigatoro oria oigire Adamu niĩ ndoka ndehera wakwa rĩ ũtharu wakwa ngokĩra utie gũkĩria wendo to nĩkĩo na waganu mũingĩ ũgĩkĩka mbona gatonye nĩ andũ gũkĩria wendo na to story wendo rĩ boyfriend wendo rĩ girlfriend kuni gũkĩria wendo ũtakinyiranĩte kũngĩthiĩ kũringana na ũgĩ wa Ngai rĩ wendo wagĩrĩirwo nĩ gũkĩra ihinda rĩaguo. However process ĩno yake ũkorwo atĩ nĩ araiga ndaiguaga mwĩrĩ wake wĩna batari. Hau nĩho tũkwetera nĩ maũndũ merĩ either agĩetere Ngai okĩrie wendo ihinda rĩake kana ona no ne ndagĩtarĩ angĩkorwo nĩ akĩigua no enda ũkanahikania athiĩ amwĩre ũũ nĩguo mwĩrĩ wakwa no tũmenye rĩrĩ hihi he maũndũ anerwo ũkerwo ta rĩu airĩtu tie gatigana na airĩtu tũtingĩmenya background yake akũrĩire kũndũ kũhana atĩa tũtingĩmenya meciria make makũrĩire macĩpĩtwo na njĩra ĩrĩkũ na tũtingĩmenya guo ũrĩa anekĩrwo mũnyinyi. Koguo hi kũngĩkorwo ti macio mothe mangĩendilwo namo rĩ na kũrwo ti macio rĩ na nĩ ũraigua nĩ ageria kũrĩa njũgũ rĩ nĩ kuga nĩ arahopu no agĩe na kaũndũ gaka rĩ. Don't awaken love before its time. Yoka rĩ mũhiki ũrĩa ũgoka kamwenda ta nyama. Okay. Haya tiga no kwarĩte njũgũ tuta marebe mana rĩu. Etereire hormone. Na kĩgetho tumbĩ. Anyway no ayo mataro. Mũthuri wakwa sorry. Mũthuri wakwa abutwo wĩra nĩ twambire gũthĩnĩkanga. Abutirwo hĩndĩ yarĩ njũru mũno tondũ first born nĩ hĩndĩ ekaga 80. Koguo nĩ arĩ agĩethe mbeca cia gũgĩthiĩ secondary na mwana agĩthiĩ secondary thĩna warĩ mũnene mũno. Mũthuri twagĩikaranga na mathĩna nĩ athire agĩkombora mĩgũnda Nyandarua akĩambĩrĩria kũrĩma mboga na waru. Onanga mbeca akĩgũra ĩka igĩrĩ agĩkombora mĩgũnda ĩyo ĩngĩ agĩaka kanyũmba kanini ga gũkomaga hĩndĩ ĩrĩa athiĩ mũgũnda. Niĩ ndithiaga maingĩ rutaga wĩra wa warimũ. No nĩ ndanagĩthiĩ ndona mahinda. Ũrĩmi wake nĩ mwega nĩ wĩkĩte maũndũ maingĩ na mathĩna marĩa marĩ ho rĩu no njuge gũtirĩ. But of late mũthuri nĩ ta ena obsession ya wĩra. Nĩ agũrire pick up ũguo nĩ athiaga nginya hwaĩ-inĩ gũkũ mĩgũnda-inĩ ĩno yake. Na rĩu ta rĩu okire Jumamothi rũcinĩ hwaĩ-inĩ akiuga nĩ egũcoka. Ngĩmũria atĩrĩrĩ ũrathiĩ gwĩka atĩa? Akiuga mũndũ ũragũra mboga agacigũra Sunday. Ngĩmũria ũraruta wĩra Sunday nĩkĩ? Kaĩ ũtangĩciendia Monday? Agĩcoka kũgĩa inegene. Nĩguo oigire atĩrĩrĩ atĩ kiugo wanjĩrire hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ na thĩna wa wĩra rĩ nĩ gĩatũmire menye kaba wĩra gũkĩra wendo wa ũrimũ. Ngĩmũria atĩrĩrĩ wendete wĩra kũngĩra? Akiuga ingĩrwo thure wĩra kana we ingĩthura wĩra rũcinĩ. Kiugo kĩu ndamwĩrire niĩ ona ndiririkanaga. Angĩthura wĩra rũcinĩ. Oiga atĩ kiugo kĩu ndamwĩrire niĩ ndiririkanaga no kuona nĩ kũnjigĩrĩra. Ndangĩmũigĩrĩra. No mwaka kũhe ũndũ oigire. Na hihi akiuga na marakara na akĩaria ũma no na iciugo ici tuga tũtiraririkana ũrĩa kwarĩtie ũma wa ngoro yake. Na koguo mũndũ ũrĩa wathikĩrĩria no na andũ arevi na nĩ njugaga ũguo kana mũndũ mũrakaru meciria matikona nganda. Koguo ciugo nĩ ciumaga ũhũthũ.
na kĩo kĩaĩko kĩhithĩtwo haha memory rĩ nĩ kiuma rĩa ciothe nĩkĩo twakũhĩtũka na ihenya ũgakorwo kĩndũ nako wagĩ protect ũkĩra mũndũ kaũndũ gakatũra na kĩronda mũthuri ũyũ hihi nĩ yugĩraga useless tondũ tũtiũrerirwo guo kona definition yake ya kũgĩa bata na gũtuĩka ta mũndũrũme rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ararĩha gĩkĩ na akarĩha gĩkĩ we ndarenda gũtuĩka ta atarĩ mũndũrũme anymore ko kĩrĩa kĩramũhe gĩkeno rĩ nĩkĩo arorĩra niĩ ndĩ mũtumia rĩu ingĩanjia gwetha njĩra cia kũmũhe gĩkeno na ũmũherere ti ũtirwo kĩbicana ũkiuga nĩ gũkũigĩrĩra mũgeni ũguo ndaigire ndakiugire na marakara na ndoka ũnjohere no mo explain ro mũge atĩrĩ ona nĩ ndagĩire handũ haceke nĩ ũndũ wa mbia hihi ndarire naguo rũu herera mũthuri ũyũ no mũge nĩ ũngĩenda agũtrust mũrute process ĩno ya wĩra hamwe nĩguo wendo ũcoke tondũ he mũthuri wĩra nĩ wa bata mũno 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 na mũtumia angĩmwĩra ũndũ hĩndĩ agĩte wĩra rĩ kĩronda kĩu nĩ gĩtũraga koguo mũherere kaũndũ simple ĩno ũcoke ũmwĩre atĩrĩ niĩ ndĩ bata I love you more than your money okay koguo nĩ possible kĩronda gĩkĩhone no kĩhone angĩtĩkĩra kũhera aya sawa weta mũthingate no nĩgwendete wĩra gũkĩra ĩno nĩ ndaihu pastors no ĩkũmĩthoma pastors gĩthĩkai na Ngai amũrathime nĩ wĩra mwega mũrutaga amen ndĩ mũtukanĩre mũno no nĩ njũĩ nĩ mũkũndara na wendo tondũ niĩ nĩ njũĩ he kaũndũ ndekire ngĩhĩtia na ngĩhĩngĩca na ndirenda kũheana excuse hikĩte mĩaka 5 nĩ ndagĩte nda ĩkiuma kuma hĩndĩ ĩyo ndikoretwo ndĩ successful ona gũtuĩka nĩ twakĩgeragia kĩhinda kĩrĩa gĩacokire kũgĩa ho nĩ gĩacokire kũritũha tondũ mũthuri wakwa nĩ arwarire na gũgĩtuĩka nĩ gwĩkwo surgery ĩkĩrehe thĩna na mũndũ agĩkora nginya ICU mũnyaka nĩ atĩ kambuni ĩrĩa ĩmandĩkĩte nĩ yamũrĩhagĩra treatment thibitarĩ rĩ bamĩrĩ yao yambĩrĩirie kũhũrĩra thimũ atĩ nĩ niĩ ndogete mwana wao atĩ ndĩrenda kuenjoya indo ciake atĩ ona nĩkĩo itendaga kũgĩa mwana atĩ nĩkĩo ndarutire nda yake marehire thĩna nginya magĩũka mũthenya ũmwe indo ciakwa ciothe ikĩoywo igĩikio nja ngĩingatwo brother yao ona agĩkinya handũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ ingĩgakuona thibitarĩ ngagũthecanga na kahiũ nĩ tũĩroka thibitarĩ nĩgetha ũmumanie biũ ũguo thibitarĩ ona gũgĩthiĩ ndiagĩthiaga anga meciragia brother yao nĩ egũgĩkua ĩmoe indo na mũno ngona mwendaga kuoya nyũmba nĩ akĩhonire niĩ na kĩhana maithori makwa rĩ ngĩka mistake ngĩgwa moko-inĩ ma kĩmũndũ na ngĩgĩa ihu mũthuri eigua oririe kũrĩa ndĩ akĩheo matũhũ maingĩ ma maheni agĩkira agĩeterera hĩndĩ ĩrĩa oimaga thibitarĩ akĩũria o rĩngĩ akĩũria kũrĩa ndĩ akĩrwo akiuga macio nĩ maheni nĩ njũĩ mũtumia wakwa ngũthiĩ nginya kwa mũtumia wakwa ĩmwe kwa ĩmwe njarie nake acokio mũciĩ ndaheirwo rũtha rwa kuma nĩ andũ ao no mũthia-inĩ ahota gwĩtwara we nĩokire na agĩgĩũka akĩnjĩra arenda tũcokano na ndarenda kũigua ũndũ ũngĩ na akĩhe pole cia andũ ao no hĩndĩ ĩyo niĩ ndĩ na ihu ndakĩmwĩra rĩ athire mũciĩ agĩkira na aracoka aranjĩra atĩrĩrĩ coka mũciĩ I forgive you but orute ihu kana ũkaheana mwana ũcio immediately aciarwo na koiga nĩoĩ kũrĩa mwana angĩheanwo wanyita message hiyo yes wow hau nĩ karuge he ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ rĩu rĩ number 1 he andũ my fear ndari ũhoro wa mũtumia ũcio of course nĩ agererio kahinda karitũ mũno nĩ family na tũtiũĩ ndarora ngĩgatĩ tũtiũĩ kana macokanwo ũndũ ũcio nĩ ũkarehe thĩna again tondũ andũ no makuohere no ti othe no ũcoke no wĩkore wĩ thĩinĩ wa thĩna ona mũnene gũkĩra ũrĩa warĩ ho number 2 nĩ waumire nja wa kĩhiko already na condition icio ũrerwo nĩ mũthuri rĩ ũrute mwana rĩ kana akaheanwo rĩ kĩũria nĩ rĩrĩ eventually no menya mũndũ mũtumia no aheane mwana mwana ũyũ nĩ agakũra tondũ nĩ ũrakĩrwo kũrĩa mũkaheana mwana ũyũ no akũmenye hĩndĩ ĩrĩa desire wĩta mũtumia ũkenda kuona mwana waku rĩ assuming nĩ wakinya handũ wende kuona mwana ũcio tondũ atumia ti ta athuri atumia matirekagia ciana ũguo mũthuri no ariganĩrwo nĩ mwana 100% no mũtumia ndangĩriganĩrwo especially aheanĩte handũ aramenya nĩ mwana wakwa ũndũ ũcio no
agikorwo no most likely no ucokerere no ende kuona mwana wake na hau niho thina ukaingira thini wa kihiko giki hau niho thina ukaingirira na niho ndaiga itua ria gucoka kwi muthuri uyu ni mundu amazing tondu niwe wamuhitiirie kuma nja wa kihiko tondu watindikwo ni family no wakua murimo wake wakua marakara ma family wa imanja wa kihiko riu ngiga atiriri gucoka thini wa family no ri ni wega wambe wicurania 100% kana mwana ucio tondu ni ndikurecommend ukimurage ri kana urute ndari mwana ucio muthenya umwe ni ukamwirire in the future aiko ni ukamwirire in the future then hatiri haja gucoka thini wa kihiko giki tondu no ikarehe thina Bwana Gatonye. Okay. Ndina opinion ino. Muthuri uyu ni amwitikira. Of course ndegukiruta nda, ndukagerie kuruta nda. No tugie atiriri. Angiko sure ni agutura kihiko-ini kiu. Tondu no adopt mwana. Thutha wa miaka iri muthuri ige bethene ndarikana mahitia maku na tutiguturania. Wanyita. Tutiguturania. No ateo ru nduri na mwana nduri na kindu. No acoka square one. Ingiuga atiriri ni ndimutumia no hithie mwana. No ndimuheane kwa andu ingi adoption Pastor Julius mundu akwa adopt mwana ri ona ndukumuona ni mwana ucio athie into a children's home acokoyo adoption ona ndukamenya ni amamuoire ekogo mwisho waku nake ningi muhithia he mundu kapo njui tari ciana mamurere akore backup yakwa ati uyu angikana ndehera thina ndirona mwana wakwa no ndimuone however agiwa macio mothe ni marito hari no ige atiri akendorie mwana wakwa kihiko kireme but for me adoption would be a better option to no hitetie to muthuri na mwana no arituragwo muthuri na mwana no kiririkano ni amu adopt na ke muthuri mandikanire tukande no twandikanire ati ni ndathie kuheana mwana ni ndathie ku adoptia mwana ni kuri mandiko manene makire certificate Bwana Gatonye kegwire Ciugo that certificate ni promises can be broken na uni odreiga atiriri ni ona handite mutumia ingituria marunya be njurie ngai the direction tondu wari let me tell you mundu no aririkane nona for example hena ruo mutumia na maturo ma family na muthuri uyu ndaigwa kiuga atiriri family ni raherire okay no raherire oiga ndahera ni undu wa family koguo family ndiherete na hau ni ondona thina tondu uhoro ucio wa mwana ucio for example family ni yaherari ndikamina ati mutumia ndagokirirwo muthenya umwe assuming muthuri uyu ni ehera one day at a good old age dina guarantee mutumia agakorwo safe ko dara maundu macio na rona riu iyo yakuga atiriri I accept ucio yakuga ati no adopt ni mundu moi but you see now ni waiga meciria kundu kwiri koguo kiko giaku urake 50 kana 70 no he handu wigite backup hena ka backup na hau no thina ungianjiriria tondu mwana ucio no agakumenya muthenya umwe no agagucaria ngakiuga atiriri either utake a whole risk ya gucoka kwi muthuri na muthuri uguo aiga ti niwe kuria mwana ucio gutwarwo ngahopa tiri mwana ucio ndeguthie kuragwo kuzi arami ni adoption no na muthuri ti mwega no wega ukiuria na muthuri ti mwega muthuri na mutumia uyu ri mutumia ni imbete nja ti mwega ni ahitetie ona muthuri no rahitie in the future tondu ariga ugaga are you together riu ri haha ri ni ndrono ndotari mugato muthuri ugukwira ruta ndari agakwira oraga koguo o inyuerere ni ona he undu ngiona tungieheria macio de mutumio ni ngituika ingithi mbere ya Ngai ndimuhoe tha tondu Ngai no atha nyinge na ni ohanagira na ndimure Ngai ahutie ngoro ya muthuri uyu to kiukia Ngai kiuga ngoro ya muthamaki moko-ini ma Ngai na ti otoria njui cithiaga ni amigaroga njirere kwenda ndimure Ngai wakwa migarure anjie kwenda mwana nguite okay Ngai no agarure ngoro ya muthuri ucio anjie kwenda mwana ucio gutiri ndore magangai tondu thini wa macio mothe gutiri muhuthu na gutiri ndukarugamia kihiko mutikwagia kurugamia kihiko tondu aboti mutikurugamia kihiko tondu no aneana mwana tondu no guture na mathire na muthuri uyu guo ni chapter ya marakara
ore muona ukona o muthuri ni atumire mwana wakwa ngaheana as much as yes no akitetie kumuconceive ningira ngai atiri tondu watha nyingi ri tuhere ithuothe no hutie kurea muthuri no ni ri hore ndakuhoera aitikire ndeno ndinayo na itikire mwana ucio in Jesus name. Tareke tucoke hanini he muthuri uyu ni muthuri wa rwara athi nginya ICU surgery ni yathuka ahagerera mathina macio mothe the moment eigua oririe ekumutumia wakwa nyamwenda akirwo matuhu maingi ma maheni agigikira ningi hindi iria acokire gutuika ni ekuma thibitari oririe mutumia wakwa eko erwo maundu igire tigai maheni I know my wife niguigire tigai kuhenia ni njo mutumia wakwa atanjirite uguo we mwenyewe ndoima nguthi kumukora ndimurie maundu macio oima akigirio guthie to no murwaru no hindi ria hotire kumagana ri athire nginya kwe mutumia wake atoye na ihu akimwira nie ndi ndoka na ndoka kuhera ni undu wa family uria magwikire na ndirenda tucoka no oyo akimura ndi na ihu si muthuri athie eciririe akiuga atiriri ndigute mutumia wakwa ni ahiteirie ndi murwaru ndi thibitari na akaherithia ni undu wa mahitia matari makwa mahitia ma family itu no na gutari uguo ri ndikumute no ru tondu haha ni ri ndirikanagia ri kiundu ajikire hindi ndari murwaru ri ndirikanaga murimo na ngaririkana betrayal kadeno ngaririkana betrayal ngaririkana thina wa murimo mwana uyu muheane na ake mwe option itakiri njega ya abortion ndirona kaundu gaka muthuri uyu no he mutumia ri can you let go of a child niwe nyita bwana gatonye ni mutumia ne da ciano ima na ni kaundu atuirendete kuoko na mutumia ni akena muno ena mwana wake na da ciano ima na nie ndreiga process ya ukia mwana yake ri njuru no ri ure ino ni da ni ohanda gaka ni kana kagatha kanda yake uyu aramwira atiri thuga gatagati gakwa nani ona ingi mwira atiri ona ketugia na ona nihe kahinda ndicirie nigu kahinda kau hawe uguo ndaiga amwira atiri nie ningikena unginjohera ugue na mwana wakwa Ori mutumia he andu mahitiria muno family no ona mutumia bona gatonya andu agethe mahitagirio ni family mathia gwetha athuri ona muthuri athite alafu kapiri rika wariga ya ICU ndutire ni kahinda kariko nona araiga atiagwa moko-ini moru eventually she made a decision out of the pressure ya family agitiganiria muthuri when muthuri ucio needed him most tono me ko ne othe shona kahio ne reto agitiga nona gutiganiria kwiro guthie thibitari ni different but aima hau athie kwi muthuri ungi you see already that is she was vulnerable vulnerable yes it is true and a weakness issue no ni ngunda igatiriri haha hena thina ni ndarora future ya kiko giki ngona thina guku ndage ya mwana especially kaundu kauga number 2 guku family yake ndimwendete na haro icio nona he uri ungitungio haro woni atiriri ino ti haro iri makwa ku mundu umwe iri makuma everybody family ngime iguthuire igagwita murogi ika maundu macio mothe that means ona ingira hau ri no mwaka wiharirie bara icio itinathira tondu mundu ndaga separate na family yake itinathira riu ngona there is a very major risk ya gucoka mwena uyu ucoke utungio haro ici either udecide atiriri ni wehirie na ukulera mwana waku no move on Pastor Julius mutumia tore single ndaiga atiriri nami otuka single na chance ya kuhikati huko Pastor Julius na muthuri ne kuhikania mutumia ucoka hikio no na ngai ni amwete mundu ndaiga atiriri kira ni kimuhikia mbegu kira kigite kimuhikia ti ucio cia range mundu ndaiga atiriri ha he haria kindu itagwa ati count the cost urore atiriri urore mbere ugi atiriri muthuri uyu ni release mwana ni athie kuria guthie nawe ugiture umenyete atiriri either witikire kironda kiu ati ndukona mwana waku forever and forever na hau ni uturaiga hena challenge number 2 akiuga atiriri ahoe ngai mwana uyu etikirwo ni muthuri uyu which is also a very low possibility tondu ndeciria uhoro wa muthuri ni ndeciria nginya ngai ukiumira Joseph kumwariria ri amutaririe mwana ucio tiga nake ni wa ngai ri that means a man go accept mwanogi
no ngai Hau no ngai. Especially ulia areciria yari act ya betrayal korwa mukorete na mwana ni easy acio makona ciana nĩega no ũgu no abitro thibitarĩ kwaja rĩu haha Take time and pray. nĩ ambe kahinda gakĩo andagateng'ere gũcokanwo andagateng'ere kuoya hatua na ĩmwe na of course abortion nĩ tweheria ndakoe hatua ĩyo ya adoption kana gwĩciria atĩa na ndakere mũthuri nĩ ngwĩka ũũ kana ndigwĩka ũũ ona wa kahinda wĩte kamũcemanio wĩyũrie atĩrĩrĩ ũũ nĩguo gũkathiĩ na mbere am I ready nĩ ndĩharĩirie matokeo no na matokeo mau no maritũhe-rĩ nĩ ikare o hau akĩre mũthuri atĩrĩ nĩ ngwendete na ngakwenda mũno na ngenda kinya mwana ũrĩa nguĩte na inyuĩ rĩ mũrĩ akwa na mũrĩ abata na ruo hoe according to that line mũthuri agĩkĩraga video na mũtumia igua ndekwadoptithia mwana-rĩ oguo akĩrwo akĩrere mwana nĩ magomano nĩ ma barabara we news it's okay haya ũguo nĩguo gũikaire kĩũria kĩritũ kĩu reke tũtithie o hanini nĩgetha tũkũririkanie ithaa rĩrĩ rĩgĩũka kũinĩkĩrĩra Lotto nĩmekũgotha ndũrũ na rĩatigaria oro hanini ndũrũ-inĩ ĩyo he mũndũ ũngĩkorwo arĩ mũhotani wa nginyagia 1.4 million oririkane Lotto kaũndũ karĩa makoretwo nako nĩ kaũndũ na mũtaratara mwega mũno ũrĩa mareta saba na Lotto tondũ hena guarantee andũ mũgwanja mweri wa mũgwanja nĩ megũgĩkorwo me millionaires aya nĩ megwĩbanga na ciringi 70 iria marekĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number nĩ 77700 na account name Ciugo nĩ kameme tũkũrĩkia na message ĩno ta njĩrai pastors atĩrĩrĩ hike ndĩ second wife agacoka akoiga wait tambai mũthikĩrĩrie akoiga tambai mũthikĩrĩrie niĩ ndahikire ndĩ virgin mũthuri wakwa nĩwe warĩ wa mbere ndahika ndaikarire thĩ ngiuga niĩ nĩ gwaka mũciĩ ndarutaga wĩra ta ngombo nĩgetha ndĩmũtue mũthuri wa gũtĩĩka kũmũrugĩra kũmũiga smart kũmũtĩithia everything na ngĩmũciarĩra ciana igĩrĩ ndamuoire atarĩ oro nakĩ ndarĩmagia mabuti nĩgetha ndĩmũsupport ona idea ĩrĩa yatũmire akagĩa mbeca tondũ we nacio nĩ niĩ ndamũheire agĩa mbeca no gũikio niĩ ndambirie gũikio nja akĩoya kairĩtu gatekũruta wĩra kena ndwara ndaihu ta cia mũkora nyũngũ mũkora nyũngũ nĩ kĩnyamũ na gũtirĩ ihĩtia ndehĩtĩtie ona rĩmwe ona kũniface ma nĩgetha anjĩre ndekũnyenda nĩ aremirwo biũ tondũ nĩoĩ gũtirĩ ũndũ ndamũhĩtĩirie naguo no ngĩikio nja na ciana igĩrĩ itarĩ oro nakĩ atĩ rĩu thiĩ nyambĩrĩrie zero nginya ngĩgĩa depression ndoigire gũtirĩ ũndũ ngwĩka ona ndigũthiĩ igoti-inĩ ona kana kĩ ngiuga Ngai nĩ akandĩhĩria kĩndũ ekaga no ciana arĩhagĩra thukuru nĩ ngĩthĩnĩkĩte mũno no malkia ũrĩa ũngĩ no gũthiĩ na mbere arathiĩ na mbere na kwĩgangara na kĩndũ kĩrĩa na indo iria niĩ ndateithĩtie gwetha rĩu rĩ thutha wa gũthĩnĩka rĩ nĩ nyonete mũndũ enda kũhikia nĩ matiganĩte na mũtumia wake tũkĩoyana na tũrĩ ndũgũ-inĩ rĩ mũtumia aracoka mũndũ ũyũ rĩ arera mũtumia ũyũ wake worĩte atĩrĩrĩ ũcoke no ũmenye niĩ hĩndĩ ĩno wathiĩte rĩ niĩ nĩ ndagĩire na mũndũ na ndikũmũte na tondũ mũtumia ona akĩuma athiĩte kũhika rĩ aretĩkĩra aretĩkĩra tũkorwo tũrĩ rĩ athiĩte kũhika rĩu nĩ aracoka arerwo atĩrĩrĩ to wathiĩte kũhika ũcoke no niĩ ndagĩire mũndũ ndikũmũte ona nĩ tũcemanĩtie na koiga rĩ nĩ etĩkĩra bata atĩ nĩ tũheane itĩo hike pastors tambai mũtige niĩ nĩ gũtunywo ndatunyirwo wakwa hatarĩ ihĩtia tũngĩkĩgaya no ũyũ Ngai arehete nĩ ũru we reke ndĩkiuge atĩrĩ bwana gatonye namba ĩmwe pole wĩ mũtumia ngatha tondũ nĩ wanyitĩrĩra gwaku nĩ watungata gwaku nĩ watungata mũthuri waku nĩ atobora na mahĩtia ma mũthuri waku ti mahĩtia maku hau ngwĩciria he bata mũno twambe tũcorera-inĩ ĩyo atĩ no ire mũhiki ũngĩ-rĩ ti no gwĩigire Ngai nĩwe wamatigĩra rĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya Ngai nĩ agakũrũĩrĩra thengiũ nĩ gwĩka ũguo namba 2 bwana gatonye nĩ tũrore process ĩno akĩoana na mũthuri ũyũ tũmwĩte Daudi-rĩ akĩoana na Daudi-rĩ Daudi ndarĩ na mũtumia mũtumia wake nĩ avunjĩte covenant ya kĩhiko na mĩvunja nake nĩ athiĩte akahika kũngĩ mbere ya maitho ma Ngai mũtumia mũtiganĩte akahika kũngĩ-rĩ ona aretanio na mũthuri ũngĩ-rĩ ti waku
ko Daudi yari a single man. Yes. Yes. A single man who was separated na mutumia wake agathie akahika. Ko uyu makiona na Daudi, for example, to muheritwo Daudi ri ndari na mahetie kire. Ndari mahetie kire. Yes. Todo uria ne athiete akahika, Daudi ari Ciugo na mageke decide makihikanie agena kihuruko. So far hatiri mahetie kite. Todo anaigirira nyumba ya mundu, ndari mutumia rehera ruo, in fact mutumia rihepe kwa muthuri ungi na gagitanio nake. No kuria kwa ruda kana na guko ne kwagea mundu ri, mutumia uria tumwite mere akiona ne gucoka gwake. Ti gwake orili ne agutigite. Kogo ru mahetie ti ma mutumia uyu, mahetie ni more ungi. Tondu we wakihikite, ningi ukagwaku gutakiri na mutumia. Kwari empty no kahika. Ni kogo ni aga maiga ni ndainoka ni ndaigatirwo ngithie. No ni ndacoka ni tocoka na muthuri no nduire gwitu kana ngakombora. Ni different. No uyu uri ni kuhika. So there was nobody. Guo no gutwitua kana ni eguka. Kana ndeguka ona Daudi ni muthuri mwega tondu arohera mutumia athiete akahika na gacoka akamuoya. So mahitie ti maku at all ni moyo wa keri tondu athira agitiga gapu guo arenda gwicokia ho na ni amenya araimire kwa muthuri ungi ucio no ekaihu gacanga cangi koguo ahike ruthina ni wa keri challenge ri riu nona hena mutumia uria wa mbere muthuri uyu ni ari mo ni gutwitua aiga kumuike inyweri na aiga ni ari mo ni gutwitua na muthuri uyu ni we decision maker ti mutumia uyu ko muthuri uyu ni atwite itua kaiga atiriri uria ni gwithingiriria ri no ikorwo wegega no kona atiriri no meona kiugo kia Ngai muthomere Deuteronomy 24:4 kiugo kia Ngai kiuga atiriri mutumia angiumire ri athie hike kongere atige muthuri athie hike kongere ndangicokera muthuri uyu ahike wa muhiketie ni thahu. Okay. Na kiugo kia Ngai kaiga atiriri ndukaneke wehia ta ucio wi bururi-ini uria mwathani Ngai waku egukuhe koguo ni wehia mutumia kuma agathie officially akahika kundu agacoka riu no thomere muthuri Deuteronomy 24:4 niguo ahote gutwitua wega. Otherwise ningiri gwitikira kuhikio ni muthuri mwanjie kung'ang'ana na atumia riri no ta kiiko kiria kia mbere tondu uria ahikire muthuri ungi ahikire mutumia ungi ugikio nja riu ningi guikara haha uguo ndui kana gucokera the same thing ira ngiuga atiriri ningi turie marunjire njeheria kirumi giki gia gukoragwo atiriri ngaruta ngarimira indo na no menya kiugo kia Ngai atiriri ndwirimagira indo gacoka gatunyagwo ni andu ukaga kuria ningi amba kwira Ngai njeheria kirumi giki tondu haha hena undu rathi na mbere mutwe-ini waku no ndugetikire ni ndira muthuri uyu angikone anyerete gemwe ati I will not accept ona etwitua tondu riu kuga ati riu ukai muhikie muri riri muthuri ucio nake ni ndai na stand njega ingimwira angikone uranyenda ri ona we twitua ni tutikuhikania tutiwika turiri true we ena gaiti ya guikara kou tondu we no mwene muci no muthuri ni empower ogo Pastor Julius aiga ona thina ni imwe ndirona ni mutokoya no yo ariri ona to mukigie gathina ka na ni kwathukire riu tondu ni mundu uroka kahika nja agacoka kwa muthuri riu ningi atuika no wa muthuri uyu mugatokoya na inyuothe uguo it's very risky wana gatonye ogo Pastor Julius aiga ri hena case ya guthina circles hena case nita pattern itago bloodline pattern hena bloodline pattern ira mumana thutha agiro ni kuhoya ona atana tuitua ria kuingira kiko-ini gikiri ambe ahoere Ngai atiriri pattern ino njehereria ni ndamenina thiini wa ria Jesu pattern ya kuhika ugiagoka gukwathie kuhika uri ugioka ni kuhererio gikeno gia kihiko agio ni kuhoya ere Ngai amuhererie kirumi kiu gia pattern yo gucokera muture-ini wake niguo nake agia na kihuruko. Wow. Thank you pastors ni undu wa mataro macio rero wetagwo mutumia gathara rero tukurikia na rero no tutanakirikia reke pastors matugire uhoro na tukamacokeria ngatho cia mwanya muno ni wirutiri wanyu Ngai aro murathima pastors twabetie na Pastor Julius guga Ngai murathime na karibu sana Shelter of Love kuria Shujaa Mall every Sunday 9:30
na njuge atiriri tutikanoge kuhoera bururi uyu Sure. turore mibango ya ngoma tuone ngoma uria arageria gwika tuhoere bururi uyu niguo tugie na thayo thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Pastor Jane. Ngai amurathime muno na mutumia gwitwo Penina wa Jikondisho wa kuria wigo Kimbo Matangi. Yeah. Ni akugeithirie muno. Penina wa kuria Matangi geithikana kuu kwanyu inyuothe nĩ njũĩ mwendete kameme. Ngai amuhe mahinda mega na mũrathimo. Asante sana. Muthio wega. Asante. Ira Ngai amuhe thayo. Asante. Mwakinya na thayo mukore maũndũ manyu mena thayo. Amen. Asante. Tonyeni wa prophesy. Haya. Amen.